Murori wa Barothi wa Nayo TV kwarwo atia niĩ ngakorire ingĩkona kĩndũ kĩega mandiendaga gũikara nakĩo nyendaga ngakwĩrĩra na tondũ ona ingiuga nĩ kũgũra ndingĩhota kũgũra kũndũ guothe kũrĩa nyonaga kwega kaba gũkwĩrĩra ndĩ handũ hetagwo Juja na Juja nĩ nene mũno makĩria ndũkaingĩrĩre njĩra ya gũthiĩ Juja farm ndenda wikare highway-inĩ waikara highway-inĩ rĩ ikũrũka na highway ũgereire service wrong side ũhetũke Total petrol station nona hau kĩenda he handũ hena kĩnyũmba gĩthaka mũno kĩrakwo Thika Road gĩthaka mũno no waigua ngĩkwĩra kĩnyũmba gĩthaka nĩ gĩthaka koguo kĩ mwena opposite rĩu ũingĩrĩre mwena ũyũ ũngĩ wa kĩnyũmba kĩu opposite right opposite wona waingĩra ũgũka 2.6 kilometers ũke haha ndũgamĩte andũ aingĩ nĩ maiguaga gũkĩgwetwo Juja South Estate hale Juja South Estate niwe no haha in fact is a walking distance kuma haria ndi guthii Juja South Estate ni 150 meters ningi tiga toguo hena riri oka hena estate haha a very nice estate ici nire tugaga posh estate tika ni posh kana posh ni mukunjira etagwo Karen Estate wanyita irio haha barabara tiwe no kinyumba kiria ngukwiraga ri producer yakwa no agezoom nikio kiria haria koguo in fact we kinyumba-inĩ kĩrĩa ũngĩthiĩ ũrũgame ũkorwo nĩ ũĩ kũmbũka ũgũka nginya haha ndĩ kĩ haria ũguo right straight away rĩu haria ũrona kinyumba kĩrĩa nĩ Thika Road so we are talking of 2.6 kilometers kuma haria gũka haha hangĩkĩrwo rami hahoroka na ndagĩka 2 kana 1 no wanyita ũhoro ũcio rĩu koguo ndĩrakwenderia kamũgũnda gaka na nikia kimwe tu ndire na igiri just one ngia 50 by 100 ugwika thiriri uke inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 008 nigetha ngwire uria maundu meguikara ngwire bei ngurehe wone wigurire kanyamu gaka haha ni hega gwaka mĩciĩ ya guikara Karen Estate ihurite mĩciĩ ũguo Juja South Estate onayo mĩciĩ ihurire kũ thĩinĩ ĩno nĩ mĩciĩ ĩngĩ ihurire gũkũ in fact ndarigwo gũkũ kari Thika Greens tondũ rĩrĩ mabati maingĩ akĩrĩ ma green gũkũ na no kuhana Thika Greens by the way mabati maingĩ ũngĩrora nĩ ma green koguo gũkũ nĩ ũke ũgĩe na mũciĩ waku tamuoni na gũkũ nĩ gũikara wa mĩciĩ ũke wake kamũciĩ gaku ga gũikara handũ hathaka mũndũ witũ oigire handũ ngita haku 0798 008 008 broti ĩno ĩna taito na ndĩrĩ na goro ndũnjarĩrie ngwĩre bei twarĩrĩrie maũndũ macio mothe makorwo me mega wĩgire handũ ngita haku ugage nĩ njikara hakuhĩ na super highway kuma gwakwa gũthiĩ super highway nĩ ndagĩka 2 kuma gwakwa gũthiĩ super highway nĩ nyonaga super highway na maitho wanyita ũhoro ũcio ndũgĩũke ngwenderia gaburoti gaka mbeca nyingĩ kidogo 250 by 100 na kena taito na thogora ũrĩa ngũkũhe gũkũmaka mũno makĩria bye bye God bless you asante